Twina thithi wana kiria ni tonini muno Tuzo twetekanaga muno wa ukihũthĩra mashed potatoes. Yes, Ino ni ĩkoragwo the best. Okay, uwa kia waicoka ikima waru ruo ni mukimo modern ni undu wa we wi guku no ni njue andu aria twagikuririe ushago o ino igĩkia ciothe no gaikia nyũngũ-inĩ ĩrĩa ya ũgĩkũyũ no ũgacoka ũkamĩkinya nĩ ũgũkinya nyũngũ ĩyo chef yo ndwakinyire Acha ũkamĩkinya na nĩ hiũ na ndĩragũcina ũgathiora mũiko kũgĩka atĩ wega biũ nyũngũ ĩrĩa ya rĩũmba wamĩona hii yahagĩragwo gĩtheri na kũu gwaikio mũtungo mũkarutĩrwo gĩtheri gĩtanamba kũhĩa ndona cũcũ akĩruga nayo. Yes, yes, yũkaga wega mũno na ona rĩmwe rĩrĩa mboco ciĩ season nĩ tũrĩaga mũkimo wa mboco. Na mboco. Yes. Gatheri-inĩ. Na no tũrĩru na he rĩmwe ũkoragwo wanjahe gũtuĩka wanjahe nĩ ũgĩkĩragwo marigũ na ndirĩ wanjahe wĩkĩragwo marigũ nĩkĩ? Kimwa jahe. Yes. Ithuĩ njahe nĩ ikimagwo. Yes. Ikimagwo nĩ kũrĩ mũkimo ũcio. Aha. Na ona wa njũgũ. Na rĩu tũrorete season ya njũgũ. Ũcio wa njũgũ. Wa njũgũ nĩ mũrano naguo. Ndiũrĩte ũcio. Tũrĩte wa njũgũ? Nĩ kũrĩ nginya mũkimo wa njũgũ mwega muno kugwa kaingĩ ngona ta irio nyingĩ ona andũ arĩa au kambani-inĩ marugaga ũngĩ wĩho we mwega muno mikimo nĩ mĩingĩ na thibiti atĩ formula no ĩmwe formula no ĩrĩ ĩmwe kũmĩruga na ndũrĩ maũndũ maingĩ nĩ gũkima ũthiĩte wega ta wega rĩu no nginya waru ciaku toguo chef agĩtwĩrire cikorwo igĩkĩhinya na ici no gacumbĩ ciĩna koi no gacumbĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩongagĩrĩrwo nawe waru njamũre yarĩ cama rĩmwe ona nĩ twambaga ĩtanamba gũkimwo nĩ warutagĩrwo igĩrĩ kama ũkarutĩrwo tũigana ũkarutĩrwo ũrĩage yokaga wega gota waru ya kũhĩhio you know yokaga wega mũno na gũitĩrĩria gacumbĩ na ũngĩkĩrĩa hiũ ĩcokeregere haha mũmero utajua ujui akora maitho kanjua itatu maitho ekabio itatu maitho wega muno right na kuko ndona kaingĩ nĩ moragia andũ vegetarians karia matariaga nyama kana nĩ makoragwo na option nyingĩ cia irio nĩ nyingĩ mũno nĩ makoragwo na option nyingĩ mũno kuo mũndũ angĩtiga nyama kana hingĩrwo nyama nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ndakaigue na kĩeha na protein nĩ arĩonaga rĩu ha protein itũ nĩkĩ nĩ protein tutire oye no nĩ twĩna carbs na twĩna greens okay kabisa kaingĩ no mũkimo protein ithiaga nayo wega nĩ tũmatumbĩ mũkimo nĩ ona matumbĩ chef are you serious? Yeah. Seriously? Kana kanyama stew kanyama nĩ njũĩ no matumbĩ njũĩ marĩa ngima oh really rĩa gũkarangwo ũhũrĩte rĩrĩa matumbĩ fried ũrĩhũrĩte ũbitĩte kana rĩrĩa rĩngĩ rĩa randuka bits no nginya kana idaze no nginya ũrĩhũre ũkaruga rĩ fried okay nĩ ũgwĩkĩra nyanya oh nice omelette na kamũkimo okay ndiĩ ndarĩa wa matumbĩ nĩ ndĩgeria na ũtukũ na itumbĩ na thikũ ici rĩ isa 17 bob kwanyu mũrenderio atĩa matumbĩ nĩ magĩte goro we no tũrĩoku no tũkũmarĩa kabisa alright acoka rĩu ũgakĩigĩrĩra rĩu kambe kahiũhe ũgĩtinangia kahũrũra nako ũgekĩte no ĩtagwo branch okay na gacumbĩ nĩguo karitaini kana ĩno ya green wĩkĩraga baking powder ũgekĩra baking ndĩrĩ ũndũ wĩkaga ndĩngĩgũthũkĩra aca ndĩngĩgũthũkĩra okay ũgaikia maĩ-inĩ mahiũ maĩ matherũku okay o matherũku ya ũgekĩra gacumbĩ alafu ũgekĩra ka baking powder kanini nĩ ũndũ wa kũritaini green ĩno yagĩthire okay baking powder nĩ ya kũretain color nĩgo ya kũretain color na mũkimo nĩ tarĩ kara kwanja ũyũ wa green mũkimo nĩ kara mũkimo ũtarĩ na kara ũngĩreherwo ũtarĩ na kara rĩ ũiguaga ta wahĩngĩcwo o hanini we ũgacoka rĩu ũkahinyia ũguo okay no gũthiĩ ũthiĩte alright haya tuthiĩte na mbere wega mwĩroreri gaka rĩu nĩ kahũrũra mũndũ ũgwĩtwo chef aragĩkorwo agĩkĩharĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩa kabici mũkimo witũ
na cio kindu gigwitwo waru ni irarara riu ni gukirara tondu ni iregikite ati what do you call it ni iracamukite already koguo itire na maundu maingi na ni turikaraga kindu gigitwo cabbage na twikiaga karati ni undu wa kara in fact cabbage ni go steam ni go steam yeah so ke twikie kiria ni undu wa rangi enda irio mundu ambaga kuria na maitho utanaria na kanua ri na kula kwa macho guto ole heirio ngireherwo wacirora oguo ri uria thiri uremwo ni kuria ona irugitwo wega atia na cabbage ri ninyonaga ni kuri purple cabbage can you use it kana ino ya white ni yo kaigi ona andu makihuthira kana cabbage ni cabbage yeah ino ni yo njega na mukimo ya purple ya salad ya purple ya salad Evo ya salad okay all right wakahinyo guo fio na no ka blend blend okay we na blend no we ka blend akigina nyona andu ingi magakibrand na magakiga ge ka blended ati na rirabatara kuruga ri umuthiri arire na andu ao na igwa ne tha inya ora kahiuhite ona tinya ne nginyu kweli na igwa ora kahiuhite kabisa aha tuwekira tubebe we sorry twikire bebe riu waitirira bebe ciaku na ni ukirikitio icio ni icamuritwo he nyona bebe ri let me ask you mundu no ruge na corn mukimo no ruge na ithu ramenya wendere corn iria cia yero ndio corn iria nwaciona ni bebe no ndio igikimita na gikuyu ni bebe ya yero yes no ruge nayo muno yo ino niyo iko preferred ino ya kawaida okay bebe no tu ya kawaida iwe ngiayo ruga kiona ni ya ni ruga salad by the way salad is okay sweet corn yes guyira kahiu aka jie no vaie na rekeria kau aka kana karuta wira mwegega tukalongo wega ugacitukania uhakikia ni ciatukana wega biu ciguithanie cibond uko ndani mwena mundu akona bebe nyingi zisikilizane sielewane uko ndani sielewane sigie na handshake ciguithanie kuu thiini wega ta wega uwi ni ngureheire kabici mukuria kwa kabici kundu guothe umundu mutajua mjuu ni kahinyu wega ni ge sawa ni mwana nyonaga riri andu makihuthira spinach cie blended ni undu wa green yo ungiaga kahurura ri no spinach blend yeah no miji okay yes ina option fata ni green yeah na makoro metagwo wote ti makoro mahuti ma marenge mahuthekaga na mafake na mahuti ma marenge utiganu wiha mafake ithe ndwe mafake mafake ni hena ka utiganu yeah cabbage to ikire tayari rigora tukere thondeke kindu gigwitwo kachumbari nigetha na ethe riko ukirugwo no nginya ukorwo kuhana u ni koje riko rimwe uingiraga kwarikia kuharirio irio ukoria no we jaume gutire hende irio ingi happen gutari na riri no nginya ukona kwanja preparation waru kwanja guthiga nginya gatiga makoro iguru makoro mathi na ikoro aruta marigo ne mukimo marigo meri ni maruga wanja hindaiga no apart from that marigo meri ni makimo marigo ni mekiragwo mukimo-ini marigo ni mekiragwo wanja hi no wanja hi uyu ungi ndire na uma wae wahana wega very nice and you can never have too much green itugo
green nyingi nĩ yendekaga. Nĩyo yendekanaga. Haya, gaka chumbari rĩ urenda ndini atĩa? Gĩtũngũrũ kĩu. Gĩtũngũrũ tinia kĩ Julian. Okay. Kawaida. Nĩ turaihu. Nĩ turaihu. Haya. No tũrĩikaranga. Na kaingĩ nĩ nyonaga rĩrĩ mũkimo ũgĩkarangwo na gĩtũngũrũ kĩa mahuti. Na gwitũ no gĩtũngũrũ kĩa mahuti gĩkoragwo gĩ strong. Oh, nĩ strong. Na rĩu rĩ he itũngũrũ mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ leeks na nĩ nyonaga kwĩ spring onion. Ũgĩthiĩ spring onion nĩ gĩtũngũrũ gĩkĩa mũgũnda. Kĩu nĩkĩo twĩtaga kĩa mahuti. Okay. Spring. Leeks. Leeks ningĩ mũno cihũthĩkaga thubu-inĩ. Nĩ iria ndaihu. Tũrĩa twathambutha. Nĩ ciana bali. Twathambutha. No kĩu leeks. Na he kangĩ tũngĩ tũceke twendagio supermarket. Kana nĩ twakũrĩra tũu. Oh, okay. Nĩ rĩtwa ndona rĩtwa nĩ ngakwĩra. Kuguo leeks nĩ kĩho kĩnene kĩ macoya kĩ mahuti kĩ mathangũ. Igũrũ hena kĩmahuti. Haha nĩ tarĩ ka bulb. Nĩ gĩtagwo leeks. Okay. Na kĩru kĩa mahuti nĩ kĩrĩa kĩa mũgũnda. Okay. Ũgĩthambutha nĩ kĩu leeks? Kĩu nĩ kĩo leeks. Kĩu nĩ kĩo gĩkĩragwo. Aya ũgakirugucania. Na hĩndĩ ĩyo of course nĩ ũkwongera gacumbĩ o kanini no mbembe ciaku nĩ ciuma na gacumbĩ. Na waru ciuma na gacumbĩ. Kuguo kuongerera o kanini. Aya. Twakĩharĩria mũkimo witũ nĩguo mũndũ gwĩtwo chef aragĩkorwo agĩkima haha wega ta wega. Ani gakĩharĩria kachumbari. Kahora. Okay. Ũhĩe wega. Na rĩu kaingĩ rĩrĩa ndonaga rĩrĩ. Gĩcagi-inĩ twacamũra waru rĩmwe nĩ twakerũraga maĩ. No kamaiga hau standby just in case. Ũngĩũma mũno. Wongerere tũmaĩ. Kĩrĩa boil. Haya. Gĩtũngũrũ nĩ wa kĩu. Coke tũtinangie kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthondeka gĩtũngũrũ gĩa kĩu nĩ gĩa gũkaranga. Haya. Situwe kawaida wĩna kakũa kana ndĩ wĩna kahiũ ga kawaida. Gaka yes sawa. Yes. Ni. Haya. Kĩu nĩ gĩa gũkaranga. Gĩkĩ nĩ gĩa gũkaranga mũkimo na bado no tũrĩkaranga kana nĩ tũra steam. Icio no gũ steam. Tũtirekĩrwo gĩtũngũrũ. Aca no nginya tũgĩkĩre. Itigwo ndĩrarigwo karĩ samũka. No irio rĩmwe samũka icama Rĩe camũcamũro rĩ. Rĩmwe igĩaga cama. Ta rĩu ũngĩ kanyama karĩa gacamũragwo wega rĩ. Na ũkorwo very nutritious. Kawi? Ini gagacamuka wega ũkagacoka gaikio thibinaji, waru, kana marigũ. Handũ twakarĩaga na gũkũ ndenderũ hĩndĩ ĩmwe tene. Karĩa wega mũno. Kendaga na buru karutĩrwo gathathi kau. Nĩ mwanjĩrire ti thubu. Thubu nĩ wa indo ici cia mũgũnda. Rĩu ũcio wa nyama nĩ thathi. Nĩ ũkahanjĩre. Rĩu nĩ no tiganu. Gĩkũyũ. Wa thubu na thathi. Arĩ guo. Aya. Na kaingĩ rĩmwe mũkimo ta makatwa ũrĩanagĩria na cai. Rũcinĩ kwanja warara wakorwo wĩ kĩndũ kĩega. Very nice. Aya. Kuo no nginya ũreke ũhĩe biũ. Ũiguane wega. Aya. Twathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũraharĩria mũkimo witũ nĩguo chef harĩa arakĩrĩkĩrĩria. Karati twĩkĩre ciothe kana icio ci sawa? Icio ci sawa. Icio ziko sawa. Yakorwo nyingĩ ndigakĩre. Ningĩ karati tigagĩkĩre kĩrĩa wĩna gakiri. Ici rĩ. Aha. Okay. Haya, nyanya ndute mbegũ. Okay. Tũtirahũthĩra mbegũ. Kachumbari rĩu kau rĩ cio nĩ irie ene. Ũguo weka rĩ
ya ndo inge mangika atia mangihota kirute ici nacio ndinie Julian watinie kindu giothe Julian uri uthiete Julian style uri kireirie ino ici nyanya ni very healthy ici very healthy nyanyas kugeria muno turia roho ekundeithia chef gutucacia uguo okay no ukirite ungienda mukimo thiete wega ta wega asigetio gukaragwo okay kauna kaigenyo na gatwikaraga gitunguru tugaitiriria is that advisable niguo gwika kana gukaranga gukaranga na ninyonaga andu magitiriria gitunguru iyo ni shortcut kana ni shortcut no nyitho ndaiga ba gukarangira gitunguru handu hangi kando afu waitiriria ku thiini ngakoroga horo ucio goko uthirite iyo iko shortcut wira maundu ma guikara riko ri ni koja gwiraga it doesn't make sense ure tuharagira irio mathaa meri ukaria ndagika 15 ucio unjangaga nie nekio ni indo iria irabatara kuharirio muno ai tutire ndugu indo cio ya time to ungitera taru iria marinete go nginya ni umarinete teri no ile ndagika ciga nona na taremwe ni overnight you marinated overnight akindu kimarinate overnight yes iko ikiega muno tinyami very ungira ndu marination yo igirite nginya mahindi kugo iconic marinate if you want a good taste marinate overnight okay ile afu garara fridge ni kundu kuhehu haya riu thiete wega ta wega na mwathani gukwaro uwo muthi kana ni gukugarurira brayo gukwaro uwo kario muthi andu manyue mai fiu wendo mai maingi hydration aria matekuhota marie kamero njuga kamero ni gateithagiriria kamero no ni kari mai mai kari mai ona kiukamba njugaga ni mwega ni ari mai no ti andu ingi mendete kumirio ti andu ingi mendogo na kiukamba haya ucire kachumbari gitule sawa nero hinda ria kuria ni tarirakinya tuikaranga mukimo yes oto maguta itunguru Kaga mukimo ngedaka gitunguru ka brown gatuika brown ka brown okay ici nyongera na nyanya kana iziko sawa what do you iko sawa okay iyo hela kindu turakira kingi hau asha hizo ziko sawa nyanya ni katishi nyongera ni ongezea hii dania okay odoa color okay color crushing right haya mukimo ucio ukagwa nigetha tukarange kabici nigetha nake kihumu akuhiririe nigetha tukorwo tugika atia tugikiria chamo ndirakuigua agota ya raihu haya ici ni cia gwikira haria icio ni cia kabe kabisa ni si sawa gikire tukania afu ni wikira gacumbi ni yake zote afu yake tu kasol kadogo na rimwe nyonaga tugikira ndimu my goodness ndimu ni ikiragwo kana vinegar wina ka vinegar no utatirie kanini vinegar no gikire ndimu okay right mukimo witu niguo turakaraga tutiga gukaranga kana Augustine kindu gigwitwo what do you call it boga na icio itikire na maundu maingi no Augustine gwika wona kihumu akuhiririo kamenya masani yaku dishi na kwa ramsha muharagira indo ciothe okay nikamsha ne gushikora ciothe kabisa shero tuliete wega rune kafici riu ino ni kafici yes
Twakihariria citũ cabbage itũ nĩyo irakorwo rĩu tũkĩenda gũkĩmĩrĩa kana gũkorwo tũkĩmĩharĩria nigetha tũrĩe mũkimo witũ. Ririkana ũmũthĩ nĩ kĩndũ gĩtwo vegetarian kana we ũtarĩaga nyama. Ici nĩ irio ũngĩenjoy mũno makĩria, nutritious, nĩ healthy na no ũhote gũkorwo ũgĩkĩruga kũrĩa mũciĩ na itirĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ irio cionekaga wega, waru na gĩkondo kĩna kahũrũra, ũkĩhũthĩra spinach, cabbage ikĩrĩ kuo kwa wũingĩ. In fact Nyandarua pasi ũmũthĩ nĩ representetwo waru, cabbage, karati, maũndũ mothe rĩ represented very nice. Ndero wanjagĩrie na gaka. Gaka. Atiri na ndĩra bata nĩ atĩ ũmũthĩ ndĩrenda nyama. Mwĩna nyama ũmũthĩ? Aca. Na ndĩrenda. Tũkũigua tũrenda. Mũthĩ tũga nĩ vegetarian. Ũmũthĩ na nĩndakwĩrĩte we. Niĩ nĩra gũpunguza nyama. Ũigua mũci. Ũigua mũci? Ũmũthĩ rĩu ndĩ cojo. Nĩndoretwo nĩ kamũkimo. Yes. Nĩ kamũkimo. Niko karĩa rĩu kenda gũkarangwo. Nĩ karakarangwo. Nĩ na cabbage rĩu. Yes. Nigetha tũkorwo tũkĩrĩa. Ndehe thani. Ndĩna ndagĩka 2 cia kũrĩa. Cia kũrĩa. No tũrĩrĩa. Ndagĩka 2 nĩ nyingĩ mũno. Nĩuko cia karanga. Ikau kamũkimo. Kaigĩrĩrwo. Withango. Haha nĩ hega. Ũmũthĩ. Rĩu ndĩraigua ũrĩa rĩrĩ. Nĩ riũa rĩu ũrĩa rĩarĩte. Nĩ kũruga tũraruga. Nĩ atumia arĩa marugaga iruga. Hĩndĩ ya ũhiki. Matimangĩga kwaca riũa-inĩ. Oyuwa samaria story mũno. We. Ndio gĩthaburi nĩ kĩrĩa ngwĩraga. Rĩnja. Kwĩci ndĩtwe saka chumari ndiko kau. Haka nĩ sawa. Kau kefio. Kau ge sawa. Ndani nĩ ciagire? Asa ciakiaga atĩa nawe? Yakĩrigwo nĩ atĩa? Sidani haha. Niĩ ndĩa kũrora ndagĩka tondũ. Athiĩ ndagĩka 1 na nuthu. Neo ndakwĩra nĩ rĩrĩ. Is a maximum. Is a nice. Yes. Isi kitu ndikeni nacio? Isi nĩ chef nĩrĩkĩtie nacio ndirehoka. Warĩkia naci? Nĩ munene wĩna manoto ũkũrĩa. Haya. Niĩ ndakĩigua rĩu ndayambia gũcoka na thĩinĩ. Icio cabbage. Kĩngwĩkagĩrĩre kachumbari. Njĩkagĩra at least ngĩmena kĩndũ kĩmwe tondũ mathaa nĩ mbeca. Rekeria twerĩrĩ. Twandu thini. Nĩ twerĩrĩ. Gĩciko nĩgetha twĩkĩre kachumbari. You is a serve. It's a serve kachumbari. Yoro ndĩre haha. Kĩhumo. Ũiga kũrĩra hau. No ndĩre haha ũguo. Rĩu rĩ. Sabu arĩ we. Nĩ njũĩ nĩ wendete gaka mũno na nĩ ũrandĩte. No ithe ndakwĩrĩte ihinda nĩ rĩa greens nĩ kwĩnyerekia tondũ December nĩ ĩroka. To save December. Gũkĩhingũra nda nĩgetha rĩu nyama igakĩona ha kũgwa. Ĩyo akĩrĩ njega. Yes. Ĩyo nĩ njega. Yes. Rĩu reke ũigue cabbage. Rĩu cabbage oige ona nĩcio ũrenda kũrĩa makĩria. Cabbage iria itiahĩa. Ĩni. Itakĩhĩa mũno ithe tiguga. Cabbage ona nĩ kũgũthwo nĩ mwaki nĩ kĩndũ gĩtagwo kũrigarigwo. Imerigwo. Simming. There. Rĩu mũkimo nĩguo rĩu. Apa mũkimo Bas. Awe. Kona gĩkega na tikamito kena mbembe. Keke na mbembe. Na iko nĩ njũa. Wasa tũcũa tu nĩtuo twega we. Ĩni. Wenda magego mambia kũgũrũka haha. Amenya mana kagitwo. Niĩ tarĩu nĩ ndakũrirwo he marĩa itarĩ. Nĩrenda gũthiĩ kwĩmenyerera. Mathiĩ irio cio nĩ thaka. Very beautiful food. Alafu ndio atumisi. Very Niĩ mũthiri kwendaga nyama. It's very beautiful food. We, kahere kĩrũgĩ kĩrwo hau. Asa nĩ gũkũhurĩra nĩ ũndũ wa presentation. Nĩ ciarugĩirwo kenda ĩ. Kamene rĩ. Akĩrĩ. Yes. Niĩ rĩu haha niĩ no thiage na mbere. Kana atĩa? Atirĩ ũndũ ũngĩ. Mũnene nĩ ũguo. Naragwĩte kĩhoyagwo rũtha. Niĩ ngwambia na kamũkimo. Don't ask for permission. Don't ask for permission. Alafu nĩ hiũ. No, of course nĩ hiũ. Sure, reka twarugĩra kĩrĩa freezer-inĩ. Nĩ hiũ. Ngĩruga na mwaki. Okay. Ti hiũ mũno. Nĩ sawa. Very nice. Ni understand mũkimo waku na wakwa.
Wa kuno mido. Karema ni ka hoi. No amina ga midare. Ka go ta suaku. Ke di na darwa. Ni do a to ka fisi. Mo de alwanya darwa. Muri arore. Waru. Ah, hivyo. Hapa ni sana. Kama goma wewe chonjo. Aku kama kimo kau. Eyo. Uzi ni sio ru. Tuli aru athuri umedata tu mahoreire. Ciaku nĩ hiũ? Wamewekĩrwo mwena ũrĩa? Ndoto kuona kwa chef. Oh, na mugikora no mugore na Msha Vibes. Instagram, TikTok, Facebook. Kana namba 0705 966 966. Yes. Na geithie one of my friends. Yes. Special greetings. Kumudu wetu Francis Wainaina Kafore. Salimike sana. Yes. Na Veronica Kafore. Yes. Salimike sana. Magetheke muno makiria. All right. Gava muno, ni ithuĩ no gahe no ndũngĩ. Ng'ondia. Ng'ondia. Nĩ twakihoerwo. Kuhoerwo tuhoeirwo. Na tukuhoete. Yes, koguo no. No rũcio. Ya rũcio wana tware ũkamenya rũcio. Tumagara tugetha maguta. Kwĩ Farita Friday. Na no ukorwo ũgĩkinyithanĩra na ithuĩ cia ndara na sara na tũgebarita gũtirĩ ũndũ ũngĩ kabisa. Rĩu ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tuna mũthenya wa rũcio. Twakihinga ceceni. Nĩ rwambe tũrĩa. Yes. Ndihoyagwo ũhoro. Na nĩ twega mũno by the way. Nice. Mũcio no maguta. I guess I've done more. Wow. No si na ho de tu ge horo. No? Para mũthenya wa rũciũ. Yani? Ha, nĩ veri. Con. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagĩra oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahũko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza ũndũ ũgĩa ngime thakĩte ina game 12 tarĩ irahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition. Harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi ya mathako matiganĩte. Hii ndio ile ngumi na ukata kona namna hii. Na gũkũ tũtioyaga gathako na ithako mathako mothe haha nĩho tũkũrehagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
Aria moe ritwa riaku Jehova niwe marihokaga ni tondu we ndutiganagĩria othe aria makumathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania kũmatha Ngai. Mwalimu Plus and Compassion International Kenya are partnering to help children in underserved areas across our country get access to quality education through the use of technology. This partnership is all about providing good quality learning to children involved in Compassion International program. Mwalimu Plus brings online learning that includes distance learning, academic content, as well as learning videos that is aligned with the Kenyan curriculum. By adding our online platform to their programs, Compassion International will be able to provide quality education to children in underserved areas. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it.